Ithoma ritu ria mbere rikuma kiambiriria 50. Kiambiriria 50. Namba cia kianda ni 64 nako kamuhari ga thiini ni ka 15. Kiambiriria 50 kamuhari ga thiini ga 15. Nao ario aithe na Jusufu mona ate ithe wao egukua makirana atiri, hihi riu Jusufu ni eguitika gututhura erihirie uru wothe uria twamwikire. Magikirekeria Jusufu mundu amuhe ohoro makimwira o thoguo atanakua ni athanire akiuga atiri, irai Jusufu o ndaguthaitha ukirire aria a thoguo ihitia riao ona rihia riao, ni undu ti theru ni magwikire uru. Tondu ucio riu twaguthaitha utukirire ithue ndungata cia Ngai wa thoguo ihitia riu ritu. Nake Jusufu agigiitika kurira mari nake. Ario aithe magigicoka magithie makiguithia thi mbere yake makiuga o atiriri, ithue turi ndungata ciaku. Nake Jusufu akimera atiri, tigai gwitigira ni undu ri kai ari nie ndi ithenya ria Ngai, inyue ri mwaciriire kunjika uru, no riri Ngai aciriire undu mwega woneke, nigetha gutuike ota gutarie umuthi, niguo andu aingi mahonokio mature muoyo. Tondu ucio menyai mwitigire, ni nie ndirimuheaga irio cia kuria inyue ene ona ciana cianyu. Agikimahoreria akimariria ndeto njega. Jusufu agigitura Misiri we mwene ona andu a nyumba ya ithe, nao miaka iria Jusufu aturire muoyo yari 110. Nake Jusufu nionire ciana cia Efiraimu cia ruciaro rwa gatatu, nake Jusufu nionire ciana cia Efraimu cia ruciaro rwa gatatu, onacio ciana cia Makiru muru wa Manase ciarerirwo nduini ciake. Ninge Jusufu agikira ario aithe atiri, ngirie gukua, no riri ti theru Ngai ni agoka kumurora na ni akamuruta bururi uyu amuhire bururi uria erire Efraimu na Isaka na Jakubu na mwihitwa. Jusufu agigituma ciana cia Isiraeli ciihite, agiciira o atiriri, ti theru Ngai ni agoka kumurora, na inyue ri hindi iyo ni mugakua mahindi makwa mumarute guku. Jusufu agigikua aninite miaka 110, nao magigithondeka mwiri wake na muthaiga na wa kuugiria ubuthe. Agigikirwo ithanduku ria guthikwo nario o kou Misiri. Kiu nikio kiugo kia Ngai. Ngatho kuri Ngai. Rekei turugame ithuothe tuheo rwimbo nigetha twihariririe kuigua ithomo ria keri. Rwimbo namba 175 175.